kauntĩ ya Embu ni kwamũkĩra kĩgĩna kĩingĩ makĩria na gũkũra kĩwonjoria kũrũmĩrĩra ũthundũri wa mahiga ma goro. Minista wa weji wa mahiga na ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho niwe ũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga kauntĩ ya Embu nĩ ĩmwe ya kauntĩ iria cionekete cirĩ na ũtonga wa mahiga maya ma goro. Kũringana na Joho, hamwe na indo iria ithundũrĩtwo kauntĩ-inĩ ya Embu nĩ mahiga ma dhahabu na fedha. Rĩrĩ gavana wa Embu Cecily Mbarire augĩte mbeũ njĩthĩ nĩ kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra. So these are some of the methods that right now. I believe this is your. I think you can pass for a professor. There are few counties in this country that if we get mining right, Governor Cecily Mbarire will not even be bothered with what exchequer brings. I'm telling you. And I'll give you figures. Yani here we open up mining. I tell you here, the number of employment you will create. I'm happy to hear the PS say that you're already in the process of identifying an investor, because we know it is a capital-intensive process and investment. So we look forward to, you completing that process and us being able to engage with the investor to make sure that our people benefit. Mwiroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma